rigitiganite kana gotoko tukigia na mawoni ma andu magitiganite of course tugiterefo ni mundu ugitwo Maina Kihumo ngedithiete haraya cihanda thaa 2 na ndagika iguru no tucokereria kana ndicokereria nigetha ndiyuke tuthie na mbere gukorwo tugikiaraniria nawe koguo ni ndirio area no wakwa riu ni gukinengeria mundu ugitwo Maina Kihumo mwaro nigetha akorwo agigitutirithia ikereka-ini iria Kayu Ka Ruriri gakunyita ugeni nigetha tukorwo tugitwarana nawe hamwe na tugakorwo tugithii na mbere hamwe twandikire kuri mwena wa Facebook utakwira @Kameme TV Kenya kuri mwena wa X na kwa @Kameme TV Kenya na gukigerera mwena witu wa X ona kuno twandikire na 21182 na we joy tokoshia Kenya ona no nyitene ni thini wa rwenda rwitu kwa hinda riri ngoro gikinegerie mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro atukinyukirie ikereka aria Kayu Ka Ruriri ndukaye kunyeganyora mutambo wakwa ni gukwendithia wiroreri mwega. Oya gatho cia mwanya thangio muno makiria kunyitwo ni rorenge rucini rwa kirathimo twanagererio ni nyene ngwira gatiuria turarire gakima hwaye turaria wega ati nikio twahota gukira rucini maya ungukwira na hatari nganja ni ati baba niwe warara tumenyereire wendo kuigua andu kwiringithagia ukometio uguo pu mwathani agakurora akandora na acoka gutuhe muthenya wa kirathimo thengia ya maundu maria tutari namo na maria tureriria kugia namo ni twabe tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe kanya gaka ka muthenya wa umuthi na ndiroka nigetha twaranirie na turonie maundu maya marathie na mbere maingiri ati Gacagua ati Gakindiki ati Garuto maundu macio mothe marathie na mbere ri magoti-ini Agasinia Council Ned Jaji maundu macio mothe marathie na mbere ri Wanjiku eha thiini wa ndeto ino yothe by the way urateithika nayo ino yothe ya magoti na ki ni iraguteithia ino yothe ya kuhagurwo na kuhagura nari ni iraguteithia ugu ni gutoko tukiurania rucini rwa umuthi oroho tukimurikaga ndeto iyo ria iragithie na mbere tutagukira mihaka ndo tigakirwa atianga ne turagithire against atitigo okay mashani mabara tugo tukiaririria atuna mosiba masaria take thiini wa studio sito na ndio tutete muno karibu sana my brother long time mwega muno kuna ngindiro na gaina wako menyeraire kabisa na ino amenyeraire thank you asante tuna Castro Jima kijana yako uri anyire ko rate munene tina huru Maina thank you muno Torega-ini wikita igire thiru na bisiria turega-ini ekire senate tarikitie wira senate tarikitie wira na ngoretwo ndikurio thaya ndari uthaya weekend ya mashujaa ene tutiagithie tugukirora andu itu hiri ya mashujaa tukionio uria maundu maikaire na andu uria makihana na ndero ngugeithie muno ni jeshi haria gicani-ini ya nduthi ya mwena wa Kagisha Kagisha ndikuwi by the way ya andu mangithi nyingi muno Kagisha hari Kagisha na kukwanyu ni kuria Jinga Kagisha hari principal witu aria wa Kagisha na okay ni ndokete Kagisha ko muhuruke tondu ni agite akwire na kuhituka accident na tiaririkana no ni Kagisha riu gwagota Kagisha ni ndakaririkana kuria Jinga ni makugeithia muno jeshi ya boda ya hau gicani na mitambo-ini niguo mathikiririe maundu maria turenda tumethe na tucire nao hamwe kabisa ini sawa mwasi no mageithia mimi na mageithia ndukimageithia ngoda kugate Kayu kana maundu mari vebalize anyway that aside hamari twajeta Julius Macharia Taki the former MCA na riu currently a farmer no turarima na twacokeria Ngai ngatho ni maria mothe atwikire nyambe ngeithie family yakwa mutumia wakwa na ciana ciakwa na ratanyendete aria manginyitie haria manginyitie atungatiri aria mahoyagira na arimi wezangu athimere tutigakue mwihoko Ngai uria utukiririe no tumenyereire na no ni ramenya haria turathi na haria twerekeire no tumutigire maundu mothe tungimutigira maundu mothe ni mekikaga no na nginya ndauma ciaca-ini andu meciragia ni ngugikua no cia Ngai cigathanga uguo cigagukora haria ugukora anyway Ngai ni ekite maundu mega ndate kironi tamaka ona ndirone kuongerera in fact wiragwo atiriri during your peak time we have opportunity ya ku reflect na wika audit ya muturire waku no ukorwo ureka maundu
ugiciria ni ureka na njira ĩrĩa yagĩrĩire no nĩ meciria maku marakwĩra no we out of limelight. In fact ĩno nĩyo show yakwa ya mbere kuma dauma siasa-inĩ na ndacokia ngatho mũno tondũ ndaigĩire o show-inĩ o ĩno ndirarũgama. The reason ndaigĩte ndikũrũgama ndonete Wanjikũ nĩ enda mũno kĩndũ twĩtaga civic education. Ũrageria gwĩka sheria nĩ ndekire sheria ĩrĩa ĩ municipality kũrĩa Kiambu kuona atĩ municipality cia atĩ mwana siasa twagĩrĩirwo kũmũcagũra based na sheria iria tiga. Twaragia ũhoro wa CDF, twaragia ũhoro wa sheria nyingĩ nĩ ũndũ wa watho watigĩtwo nĩ mũndũ mũngĩ. Rĩu we wĩta mwana siasa nĩ watho ũrĩkũ ũkaririkana naguo. Rĩu ũguo noguo njikaga. Oya nĩ tũgũka we nĩ wageithia andũ we. Ndamageithia mũno kwanja aikaria kũrĩa gwitũ thaya. Kuma kũrĩa Mahiga, Karima, iria-inĩ Chinga, ndamageithia mũno na ngeithie my nephew and nieces tondũ acio nĩ mokagĩra tene mũno kũnjĩrĩra makenaga mũno monete aniko agĩcira mabũrũri na tugacokia ngatho mũno makĩria. Ndamageithia mũno. Oya tũtanoka harĩ we rĩngĩ Castro ndĩrenda kũria mũheca andũ aingĩ matigaga siasa we nĩwe waugire ndũkũrũgama ti kũgwa no nĩ tuonaga some people kana andũ amwe atongoria amwe na rĩngĩ amwe mwari nao marĩkia kuma thĩinĩ wa siasa andũ acio matihotaga kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ, andũ acio matihotaga kwaria rĩngĩ both financially, both on a courage ya kũrũgama mbere ya andũ, both on a kũheana mwerekera wa ũtongoria. Nĩ kĩgĩthiaga na mbere? Siasa nĩ kĩndũ kĩmwe interesting mũno. Siasa nĩ cikũhenagia wĩ handũ hega mũno both financially, socially, ũkeyona wĩ igũrũ mũno gũkĩra arĩa angĩ. Ũndũ ũrĩa njĩraga andũ matikanetĩkĩre mamwĩke ona Castro, ndũkanereke power lead. Ni majita kijana wa mtaa nginya DMCA ni ndukona handũ post on ĩmwe yakwa yandĩkĩtwo honorable ndiĩtĩkĩrie power nyingĩre. In fact onongoria mũndũ wothe wa wĩteithie ndatũraga njũrũraga kũrĩa macinani, ndatũraga njũrũraga ngĩonana na andũ ndũngĩamenyire atĩ haha hena mheshimiwa kana haha hatirĩ na mheshimiwa. Koguo na ndauma power-inĩ maũndũ mamwe matianguire ndamatigire kũ ndairaga andũ atĩrĩrĩ ndauma office okorwo nĩ ta office ĩno Ngai angĩhe nduĩke haha atĩ ndauma haha office wothe ndautiga haha twacemania naye harĩa njona ndũkanjĩte maũndũ mangĩ njĩtamacaria wa ataki nĩngũigua njiganĩire. So alafu another thing ũngĩaga gwĩka mathabu ma siasa ũrĩa gwĩka mathabu ma investment ũgakorwo mũndũ useless mũno tondũ every day mwana MCA ũmũthĩ okĩra agĩrĩirwo gũkĩra we ũgĩũkĩra na ciringi ĩmwe MCA agĩrĩirwo gũkĩra na 5,000 na week every day MC atumĩte mbeca nini mũno macinani nĩ 10,000 every day. Weekend tũtũmĩra 20,000 mũcara waku nĩ 144 no anyita alafu wĩna maroni tondũ ndacagũrwo nĩ heagwo rũni rwa milioni 5 koguo ngũtũra ndĩ ngombo wa thirikari kũrĩha maroni na society ĩra expect mũtũrĩre wa kwagĩrwo kwambatĩra. Koguo ĩngĩaga kũ bridge the gap between the power and the office nĩkĩonaga mũndũ wothe akĩũrĩra hau and not the only one. Nĩ andũ aingĩ mũno morĩire nginya arĩa twacagũrĩtwo nao na arĩa twaumire power-inĩ nao ũrathiĩ nginya ũkehitha tondũ ndũrenda kwĩrwo associated na mũndũ fulani tondũ mũndũ nĩ etĩkĩrie nginya power ĩmũkare atĩ niĩ thaa ici nĩ thiaga ngarĩa kĩbanda na njigua by the day very comfortable ngĩũrũra kũrĩa guothe ndĩ gũtirĩ mũndũ ũranjũria mũndũ ũyũ ũraria nake mũraria atĩa haha wĩkĩte mũbuto ũyũ wĩkĩte kinyatha gĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩ wa post na mbeca citũ tondũ ingĩathire nja post gabica ũguo nĩwona mbeca cia thirikari kũrĩa irĩ rĩu thaa ici nĩ post nginya ndĩ beach-inĩ na mũndũ no akwĩre tondũ ndingĩrĩ mbeca ciakwa. Castro on the same kũringana na ũrĩa mũheshimiwa takĩararia nĩ kuonania atĩ wathurwo wagĩrĩirwo gũthurwo ũthiĩ ũgaserve. But you see, sometimes it's all to push atongoria into like nedreda kina. No igo taru mheshimiwa Ruiga in a day ahudire ngiri 10. Then weekend imwetie ngiri 20. Mundu ucio amutera mbeca nini iria ahudira thini wa wiki iyo ni ahudira kuma ngiri 80. Then mushara wake ni ngiri 140. Is it not even you to push andũ aya matuĩke angĩ mathi magagiethe mbeca na njĩra ĩrĩa megwetha na taru macrisis marĩa tũraria ũhoro wa mũbũrũri na ũhoro wa corruption wongererekeire mũno makĩria nĩ andũ twathuria matarathiĩ gũserve kana ithuĩ twamasubjectire gũthiĩ gwetha mbeca nĩgetha matũkeni. Reke njuge macharia ataki nĩ aria wega mũno kwanja hau ha atongoria kũrĩa atongoria ona ndathurĩtwo ndanathurwo no nĩ ageria rĩa mbere ona kana rĩa kerĩ
na mundu ucio ona theta ya thira tondu arari na high expectation ya gukorwa and then ona aria mathurwo ningi gukorwo andu ni makwambaririe kana ni makuigire na Ngai agiguteithia ugithurwo and then wathie we ugicenjia muturire waku ugicoka ukigia na distance na andu aria maguthurire muikarire uria waikaraga utanathurwo waingira giti-ini ugicenjia ukiriganirwo ni kuria umite ni ugiaga na ihinda iritu muno ria guka gucoka ningi gu capture na andu aria wamatigire tondu no ni wamaheire kirathi na magigacoka guka gukuyukia ringi ati we wi mwe wao ni ugu take time na nikionaga aingi ni mehithaga ona matingimera limelight-ini no kona ona makiumira marenda guka na mbeca tondu icio nicio ingi matetera muno o ngoro yao na maundu mao ni maraigua matiri comfortable gukorwo magiikarania na andu aya Wanjiku mashinani mheshimiwa ni auga ni arenda civic education muno tondu tari guku gwitu kirima-ini utari na mbeca andu ni magaga gukuigua na ni ndakuria from experience tondu ni ngigeretie gite kia MP kurio thaya so I know when no maguthikiriria maigwe rugano ruria reka ati no ru mundu uria wina mbeca ucio ni mangienda guikara nake kahinda karia gekete karia kanene uguo ndwage expect mheshimiwa tondu mheshimiwa tari MCA niwe wi mashinani nu ura interact na andu aria mekuria village view kuria mieu-ini mutaro ni urahota kumakinyira uguo mundu wina gathina gake ginya gaciringi 10 gaciringi 20 mwana ndari na pencil kana ki acemania na mheshimiwa no ginya ari muhe thina ucio na Wanjiku ucio kana mukenya ucio ndari expect mheshimiwa mwire hindire nona uguo na mheshimiwa kana ni mutu MCA gukorwo ndari na budget deo arahuthira mushara wake ni ukionaga aingi ni macokaga gukorwo riu me kana aheshimiwa taingire loyalty yao ri ni impedetwo kuri mheshimiwa fulani kana governor fulani kana uri urahota kuma facilitate na kumonera mbeca cia guthiuruka kuria mashinani gwika atia kuhe Wanjiku uguo hari ikinya riria thirikari kana twita bururi twagi gukorwo ni gukorwo ati twina mbeca ira facilitate gukorwo tugiteithia maundu maria marahatiriria Wanjiku kuria na nikionaga thirikari muno ni tumiuragia services iria muno irabatarwo ni Wanjiku gukorwo ni ta health care education tuhote gukorwo tukimake affordable ati to nginya mari tegemea handout ya mheshimiwa niguo mundu ucio atuike wa guthondekwo kana kuona ndawa kana niguo murutwo wake ndakaingatwo ni undu wa school fees tungihota gukorwo ni turahota kumake affordability thini wa cukuru kana thini wa mathibitari nitugukorwo tukiuga ati kana responsibility ya tuhete mheshimiwa ukorwo ni legislative na oversight na kiria wirocio no guo twamutigira ni tondu maundu maria mangi thirikari ni turona igikatia ni irahota kumeka uguo mheshimiwa tutingimubatara muno agikuo ni turahota ku afford githomo ni turahota ku afford thibitari ni turahota ginya kuria na kuheciana cia kwa irio no ni tondu maundu macio matingihota gwika ati na ningi thibitari kuri maundu mangi makoragwo me mabange yani ni package ya uguo ni kiremithia kaundu ko gatigakinye niguo Wanjiku akorwo indo ciothe arategemea mwana siasa mheshimiwa take njitikiria gucokia thutha hindi iria urari giti-ini na maundu ria maikarite tha ici kuria witeithie na witikire ni migwetero iro yothe juja yothe ya sure juja yothe tondu kwina hiti nyingi niki kirathie na mbere tondu ni irite andu muno hiti cia tukora ni ithu twakora hiti tobe tuiguanire uguo ni ithu tukite nyumba ya hiti ndamaanisha atia witeithie handu hetagwo muthara thutha wa muthara haria turi heta na andu hetagwo kamuthi kiu giothe ni githaka na giturite githaka kwina nikamwigika ni thirikari wikona kwina gya muingi na kwina kya public kya individual private undu ungi ukoretwo wikuo kuria witeithie muno na juja ndimite juja mwe tondu muno cikorwo ci witeithie na karimoni koguo ona tutigathukirie juja yothe ritwa tungirera ukorwo ndi specific koguo ndagweta kweri nikuo mahiga maingi maumaga koguo economy cash crop ya witeithie na karimoni ni mahiga na wenja mahiga hena maundu mwe thirikari ndimira umagi yekire na twarehete policy on na mheshimiwa Muceke uria riwe vice majority wa leader wa Kiambu tukauga atiriri tondu mbeca ni citigagwo o mundu urenja kware ni atigaga milioni imwe twiragwo ni atigaga no tuthie neagwo nyambe njuge hau tondu twagerie nginya gufuata nginya kirehe thina muno ndigite-ini ikorwo mbeca cia guthika we warikia kwenja mahiga ugathika koguo twarega gwika ku implement policy thondeke ati we wenja kware no
Thika warikania nayo iwe gatuika breeding house na site ya hiti na hiti ici titaire tukao nacio kuria gwitu Marindi hiti ici ni ta hybrid tono hiti initial in the ecosystem hiti ndiriaga mundu ona we ndurwaigua kundu kungi hiti ana ria mundu ni twanyita niguo no cia witegi na karimoni na hiti reke ngigikwire hiti ni itigirite mwaki muno na ni itigirite otheri ndacagurwo ndi ta MC na mundu wothe wa witeithia ni aku confirm kana deny ndambire gwikira matawa njine no twitaga ya Ndarugo nginya guthinya Safa matawa street light ni macokire makeiai makiona ni mara punish niguo riu ndakora Wanjiku guo rakimwira Wanjiku ni kena ritwa andu magira njuga Wanjiku ni criminal ni criminal ni uria tumuiguagira tha tukamu massage nigetha tumukenie to ni gutire kura ndiretha ni guciga sararuku ndukaga kwira atiriri ndaiga matawa mau Castro fana enough no kuiya ndamerehera rami makiubati kwenda rami ya Nyasafa toro ni kuni jaka mileage na mbeca ciari hona tweka nginya public participation tondu kire ndirenda gukwira atiriri hiti ici cia gwitu ni ciaga na breeding site na hare hena kiharo kinene muno kia indo koguo nginya kwa kurira kwi ni twikite collaborations na KWS na especially na pia NYS ile korwo haria yata nigetha makagea na patrol koguo hingo itu ndiguaga hiti muno ni ciarire andu eri muno haria handu muthara handu tweta ala muthara primary no kuma hau ni twayurire hiti ici tungiciikira mitego guo NYS KWS iraiga mutego ya itukira haha ithi ndiguka haha na ni nwanyita koguo kirenda patrol throughout patrol no ni twahotete gu partner na KWS na NYS tuweka patrolling na tuwekira matawa nigetha at least gwakorwo kwi busy na fara cigathondekwo tondu fara yagira movement cigukorwo ciikuo na movement ciikuo na ukiyona ona hiti na nyama cia githaka ciendaga handu hena utheri na handu he busy so the problem and solution no guo ndaturaga njugaga patrol na wikira street lights na uthondeka fara iyo aya thank you no ega ndenda riu tuthie maundu ma bururi tondu no nginya Castro igwa ngiuria muheshimiwa uguo nigetha no nginya turuga no nginya tuka held atongoria accountable ni tondu wa maundu maria marathie na mbere na tukamoria utarakinya maundu makihanaga atia na no wega ukuga uria kuri tondu muingi onoko ti othe makiyaga wagirwo kurwo wi murangiri nigetha hindi ria mundu eguka gwika undu gwika nae ugakorwo ukimenya kindu kiu niwe kirateithia na ni wega to put our leaders into accountable now ona ithuĩ tukorwo twi accountable ourselves riu maundu ma marathie na mbere Castro ri matikire igoti-ini me igoti-ini uramona atia tutekwaria undu tugugithie rutingenda ku infringe muno igoti-ini tondu undu igoti-ini ndwaragiririo muno na gukorwo ni professional yakwa ni political science ndire lawyer no ni muno ni gutaula mawatho maria no ni njui basically watho ni kiugo gwa kiugo no nginya gikorwo gigitaukwo na muthenya wa ira mawakiri ma mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni marahuraga uhoro wa ku appoint majaji the three bench aya magukorwo magithikiriria cira uria matemanite igoti-ini magi finger process matirafinga kuhagurwo tondu igoti no ria gukorwo ri njuri muno na maundu maria Gachagua arahagurirwo tondu macio ni maundu ma legislative na maundu ma political no riu twakinya igoti-ini mararora the process ire ya huthikire na kana ni mwafuatire watho uria wikiritwo katiba-ini wa kuhagura mundu ta wa gikiro kia deputy president na igoti-ini ragituire rirauga deputy chief justice ena kihoto ni na hinya wa gutaura andu kana benji iyo ya andu atatu to ni marafingaga makiuga deputy chief justice na hinya wa guthura a bench judge no chief justice we nayo no igoti-ini ragituire marauga mena hinya wa kana ena hinya wa kuhe a bench kuri na guthikiriria cira wa such magnitude na ukinyo muthe tondu andu ingi ni mathire magatetie process area bunge na senate mekite because the whole thing irali political process na ni tuonete maundu mangi it was very shambolic gukorwo ati ni maragarara watho tondu number 1 ona tuginya hindi ya public participation ni tuonire uria how shambolic it was na conflict of interest so gutigirika mundu ta TJ
niwe ura moderate public participation kuria bombers na we ni umwe wa guthi gusaina ni umwe wa gusaina kuhagura kwa deputy president na niwe wathi ku moderate oe mawoni ma andu uria makuheana uguo the conflict of interest ne hitie iramenya uria mburi guikara tigu ndu maundu mothe matia kiri predetermined ni maramenya process iria turenda tutwarithio uguo no nginya tuli control the whole process niguo makorwo makiend up na their aid game na maundu tamashiru ma conflict of interest no horo wa public participation na kwaga kuhe nginya deputy president kihoto giake kiria hetwo ni gatiba gia guthikiririo tondu o mundu othe na right ya kuiguo na hearing na magire kumuhe kahinda gake karia hoire ati ndikuhota kuruta woni wakwa kana ndikuhota kwidefend kana gwitetera umuthi Friday no mungihe tondu ndahatikana kana ndahatikika health yakwa na ndithibitari muhe nginya Jumaine ni ngoka gwika atia ni ngoka gwitetera na riu Jumaine yo nikio urona riu mugogoro uyu wothe ri wi igoti-ini tondu maregire kumuhe kahinda gake ga guthie gwika atia guthie guthikiririo na riu maundu maya mothe maihenya riri riothe ri ni ihenya ritarariho tondu katiba ni heanite thiku iria mwagire gukorwo kana process ino yagirire gwika atia no inyu tuhetwo thiku 60 kana na thiku icio 90 no inyu murenda turute kawira gaka na dakika 60 I mean nyurona hatiri na hakika na hena mundu urenda kuimwo kihoto giake na riu kihoto kiu nikio twetereire igoti na rio ritue tuone kana kuheo kihoto tondu gutiri kindu kiuru ta gukorwo tugifacility na kwirorera ati mundu urauna watho akauna katiba akaga gutia katiba ithuothe tukirite ni bururi tugikorwo ringi tukisiraid muno na tugicoka na thutha tumenyete ati katiba eno tumiakite kana ni katiba tumihete gitio miaka iyo 13 na ni turenda ningi tumirorere mundu akimiagira kiene na mundu akiaga kumitia uguo ningi hoya muno igoti ritue itua rina kihoto na rihe mundu othe kihoto kiria agire gukorwa kihe Tugithii na mbere mwirori wa Kameme TV twathi na mbere na gucira iguru rigi maundu maria marathie na mbere na turanie ciuria igere ithatu iguru rigi haria mukenya akiri Wanjiku wa kawaida ari hathi-ini wa ndũgamo ino yothe maundu ni marekika wira ni uraruteka kana ye twambiririe kuigwa muhohio kana twambite kuigwa muhohio na nigetha twambe turikani na maundu maya maragithie na mbere twaririe Facebook Kameme TV Kenya kula kwa X Kameme TV Kenya kana thina Facebook kwa Maina Kiumo ngwiraga mutu omwe nduri watura ng'undu kana mugogomo ukihingiriria irioko eri nega gukira umwe otoria kimwe gitari kiuraga nda reke tutwarane tukiri hamwe na no ngukuririkania ati ni gukune mbeca tukiinikira ithaa riri ikigera thaa 2 cia rucini kwitukira njira huthu muno makiria hinya *317# *317# ogwikira gatakata ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagura box ĩmwe harĩ box icio ithano nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira kimanjika kia ngiri 500 ni *317# akira gatakata ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagura box ĩmwe harĩ icio ithano o box ina mbeca ye ni kiria itoi ni box ino ina cigana ino ĩngĩ ina cigana no uria njui ni ati no unyite munyaka ukore box ina ciringi ngiri 500 tugithii na mbere na nigukorwo gikunengereria mbeca ciaku ndagika 29 aciukite tugithii na mbere mwecimu take process ino irathie na mbere uramiona atia na you see otogwo murugutwo Castro arakiuga you know magoti ni urona kihoto gikioneka okay tugiye ukiuga ni tondu tugakirwo ida ni tugite no maundu maya mothe maratiga Wanjiku ha muheshi Number 1, Wanjiku ni mundu confused ndara arataukwo maria membere itu na maria twinamo. Number 2, ngomba kupinga na kuregana nogo mweshimwa auga haha ati process maundu magagirirwo. Number 1, as we speak gutire watho wa public participation. Dali chairman wa committee ĩrĩa ndiragira public participation ndĩ bunge na nĩtwarĩrie kĩũria hingo ya alcohol nĩ ũkũrikana alcohol bill ĩgĩthondekwo nĩndoririe atĩrĩrĩ ũngĩhota atĩa gwĩta atungatĩri moke kwarĩrĩria ũhoro wa bill ya njohi na nĩtũĩ opinion ya ũrĩa gũkorwo nĩ nyamũ twathire nayo nginya high court na twĩrwo atĩrĩrĩ as per now public participation has no threshold ona ngita nginya girlfriend yakwa rĩrĩa kwĩratiwo nginya nderirwo ona ngĩtwa nginya girlfriend yaku muikare thĩ mwaririe kaundu no mugete public participation ikonika bata nĩ uheane time na venue no anyita ko as per now public participation ni yekirwo Number 2,
no wagirwo gwika public participation na hau niho njiraga timu ya Rigathi ya suppose ko very keen maundu maya riria twahinguria kamwenye gaka gaku gatiriri no utume online opinion kugerera website yari ho na maoni mau maguthi bunge hau gitama kari githiru tondu no kaingura no meni reke nyambe ndikire kaundu kamwe ni ndirarugama giti na ndirenda giti koguo ni ndigukuhenia Wanjiku nigetha ati ngukenie ni gukwira uria kuhuana aspana ukinya uria wathiete kuga ati Gachagua arathiete igoti-ini ira akauga ati DCJ ndagirwo gwika constitute nyamu iyo that was not here not there uria mareka tha ici ni ku buy time no to be honest that as we speak ni muhagure ni ndari kuhigo ya impeachment ya Waititu na ndari the lead person urona Karungu akitengera nigo ndatengera agitetera Waititu nikoguo ni ndina experience ugu Karungu akihagurwo twathi igoti-ini tondu Karungu ndahagurirwo na content twerwo this is a political process we don't discuss the content we discuss the process ndikano na nyita maundu mairi na nikirunia nginya governor wa Kericho kiria giatumire save ni igoti ni gukorwo gutie na threshold iria yagirirwo gikatiba koguo process ni athuke no gukwira mana ndi gukuhitha as we speak all the process na ni ndiriri andu ungiona urona nginya maitikira mekire ria mbere ni mateng'eri igoti-ini koguo igoti rikaheana guideline taru kwa igoti ria Kirinyaga uria yaugire public participation ni ndairwo gwiko pa county yairwo gwiko pa constituency hau niho mangiekire idea yo mangiarehire after koguo ni mateithiriirie muno ku tighten the process itself koguo as per now and I will be honest with you ni mundu impeached na tha is clear position tutari ni ya interior minister CS wa interior niwe tutari no deputy elect twinake ona by the way process ino ndiagirwo kunina kinya thiko 10 gite kiria tha ici areka na ureke nguire gucokerie ciro ria wikuo umuthi nduri ku pinga impeachment na ni ahirwo opportunity ya guka kwa Ted haria ni ahirwo opportunity yes ni okire kana ndokire Waititu ndenda gukwira tucuiraga watho from the presidents Waititu twamutengerie kundu gwitagwo Bogoria ni ndenda kwaria ma tondu gutinda kwira uria twamuhitha kuria Bogoria tukimwira no ngia guthi kuria twina numbers koguo gutire gundu gwa guthi na mbere twathi twarire maundu maya urona Mheshimiwa Rigathi agitwara ndaheirwo opportunity na ugite o kwa ina kotonda no anyita tukirwo this was a political process na ithu tutira discuss the content turenda ko discuss riri ni ndira kwira mana ni ngurora ti kamera no ngwire Waititu ke impeachwo da impeachirwo na quorum ire yagirirwo kiwatho no ni matuire mayo hingo ni twai na hingo ria kwai na maundu ma covid koguo ni twai na virtual meetings na meeting assemblies koguo ria mekire matuhingurire ithu twikuria twicirite twina andu 35 na ko impeach Waititu turereka andu 64 na kuria tukamenya bunge ni andu 56 koguo quorum ni kwaga koguo threshold ni ya twahinguriirwo online citu no anyita koguo twavote in absentia the same na Sonko no anyita koguo as per now na nikiona nginya akenda thieta ku contest about the impeachment na maya mothe arauga ni agucokerio koguo ni kuga atiriri sorry kuga hena maundu mangi twina motha ici tutire twi in the situation tutari twekora ya ku impeach the deputy president no naguo watho ugite atia watho ucio ni mufuate gukwira ma Castro na no kuone nginya article ciothe gutire watho mugarare Castro ndio no nyende nyambe ni mu respond to dunia ni ugo horo wa public participation na kim sorry tutirafiga watho wa impeachment kana the content in fact ona igoti na ndauga igoti ritingithie
igoti ritingithie content-inĩ ĩrĩa deputy president yagwo iyo ni parliamentary iyo ni political in fact ona gikuo achanjĩtwo nginya na maũndũ atekite ni aigereirwo igenyo tondu ni aigereirwo ni abunge ni mamuigereire mutuca ni amuigereire igenyo na makehetũkia through igoti ritirathie content-inĩ turathie process-inĩ uria ya kiria article 16 ni heanite horo wa public participation na ni hete bunge kana ni ugite ati Mukenya no nginya a consider views ciake na part na article 150 na article 145 nicio iheanite horo wa impeachment ya president and deputy president article 145 ya deputy president ikauga ati yo diri na sub article ya kana section ya kuga ati uhoro wa public participation no because we tufuataga katiba iyo we borrow the whole tutige implement watho tukimenyaga he article ingi iratubalo gukorwo tukiimplement ke watho tocio kana process yagire tukorwo tukihuthira watho tocio uguo article 116 ni hete bunge hinya wa guthie kuigua mawoni ma Wanjiku na riu ri tutireuga ati mawoni Wanjiku ni umenya na akiuga impeachment it is not part of our priority as of today. Hiyo to mahenya maya mwena mole abai mutengeranie no wa macukuru wa health wa energy mucio ni mo mahenya maria turenda riri ihenya muroka gututengeria guku ria public participation ni ona merire kuma mweri 9 wa kanana tutire twamuona riu tondu ni murenda kuingata gacagua ni mwacoka na ni mwatwita mucemanie ni mwatwita kiama tukatumutaithiririe na inyu twamufatara tutira amuona now niho challenge iroka process area ya public participation yakiri atia yahuthikire tondu woni wa Wanjiku ni wagirire gukorwo ugikatia ugiconsider iyo niyo challenge area mheshimiwa nyitira point iyo ndaitemwe koguo ni atikira joka ni mweri atiriri ndatikira ni atikira atiriri public participation ni yetirwo no Wanjiku akeana maoni no mata consider mane mata consider koguo tutaigua ni atiriri ni ekirwo process no ore nyenda process ya gwitana process public participation in fact matia heire ginya the time adequate time ya gukoma gitana public participation hiyo tondu metanire muthenya umwe na magitana county ngima which is not affordable ya gukorwo ati kwi mundu oriuma kuria metanire akorwo agitravel distance nene na nenda ku participate process ino ya national policy namba igire igoti-inĩ ria nikirinyaga nikiuga process kana metane nyamu ici public participation constituency ino marutire gazette notice thaigire cio tuku na ni marenda ati thaigire cia kiroko Mukenya okiria thia kaheane mawoni iyo ni irregularities and illegalities issue nicio turenda gwika atia turatetia irregularities and illegalities igoti-inĩ tondu ni guthiire tondu riu actually ni turahanda igoti ringi hari you see Wanjiku hathini wa maundu ma mothe Wanjiku ndari handu what do you mean Wanjiku ndari handu bado tia guteithia Wanjiku bare no yothe ni political ni na mutumia wakwa tungitanio muthe mutumia wakwa nyendete tungitania nake umuthi kuiguana na gwakwa nake ti ciana kana ti community uria rauga ni ngoro yakwa uria gwitike tobe twitikare ni uguo koguo Wanjiku maoni ma muingi moyo woi nikio mera gwatiriri twara bunge ki watho ndahocokeria nginya uria twekaga ya impeachment ya Waitito tweka public participation ni aria makondatagi public participation icio cia ku impeach Waitito maumite maoni ma assembly ti executive yekaga ki tondu executive tuira impeach Waitito executive tuira conduct public participation koguo ni IMCA aya marauga Waitito athie noyo watho uhete wa guthi kurugamirira koguo twagiriwe atiri kwina uria watho urauga na kwina uria watho twagirwo turenda ukorwo ukiuga tobe turingithanie maundu maya memeri to differentiate ndikana uranyita nginya hau hena uria watho ingienda uge ni ingiurio uria watho ingienda uge ingienda kuga atiriri aiko ni njohi irariririo kana aiko ni mucemanio wa makanitha mahingwo kana matikahingwo aria magirwo gwitwo kuricokia maoni ma kanitha cihingwo kana cikahingwo reke atungatiri metwo koguo tuka public participation blindly it is just ni formality reke nimitani ndakwira atiriri na ngomba kuga undu umwe Castro data chairman wa public participation yari public chairman wa public participation wali chairman wa committee ya public participation kabe assembly ni
maundu maria twathire nginya high court kuria. Number 2, ndari lead council wa Waititu hingo yo nigio twateng'eranagia na mafairo guku tukiuga Waititu ndana impeachwo. Ko ni nda experience ile maundu maya. Ko ngikwira atiriri watho ugite atia, let the parliament aikoni impeachment ya mubunge kana governor kana president ye kana deputy, let the parliament conduct public participation. Venue itagathwo na time itagathwo. Na niko ndakwira atiriri ni ndi aikondari advisor wa former deputy president ye egiaugire kiugo kimwe taba tutige nona watho tocio matwarie Kirinyaga aiko matiatwarire hingo iyo ni mangiaria tondu ona maoni maya mothe matwaragwo magukituika atiriri hi uria uyu ndagirwo ku impeach abunge matiagirwo gukorwo me counties iyo ni office ya women rep gitiguo ko magirwo guthi constitute guti haru ugite atiriri time frame ya kiwathoi na niguo watho cirathondekwo thaisi wa public participation ye ati tungitana rucio tungikorwo ni twenda wika public participation reke tuheane wiki ta 2-3 na tunga advertise na ithe mati advertise kiuria gikuria ni tu advertise otuku onako ni muthenya kana otuku ni tu advertise yes tu advertise thaa cigana otuku watho ni ugiritie aca no anyita nginya hau ni ndirakwira twagirwo kuga atiriri twire Wanjikuma eharirie kiiko nigithiru odokire oyuga hathi atiriri content gutire ndakwira Karungo na ngukwira example ndaithie kwere Waititu content cia Karungo cia ku impeachwo hatiari tor gwatuika ni arite mbeca cia youth ndakwira uria twaugaga no ku twoka twahingura failo iria yahetwo ni mheshimiwa ya ku impeach Karungo twakori hau turahero tubica arubamu ya twathiete Mombasa maundu ta mau mothe no contact twathi igoti-ini twerirwo kiundu kimwe tu we don't deal with the content we deal with the process koguo contact ni cianyu process ni yakirikire igirika haya mheshimiwa ni uga nani yale chairman wa public participation na juga dahigirie kaundu karia angiakirwo akehinga tondu reke njuge undu wa public participation katiba no ni ugite supreme power belongs to the people na muonu wothe kana development yothe irende hanike thiini wa bururi uyu muingi ni agire gukorwo ukiheo mweke wa kuheana wonu wake na wa kuga murugamo wake. Hindi ciothe turahold a public participation ihane tari a mere formality hau niho turagwa kigeranio tondu katiba no ni hete muingi wira kana hinya wa gukorwo ugiparticipate maundu mariku na wonu wake uconsider thina riu ni mitu iria ekuoya twarikia uhoro wa public participation ni uri urathi gu consider woni ri ena mundu ngi arenda gu serve no ndara serve ke muingi uria weka atia uri wa muthurire tolina na uhoro wa finance bill ni gwekirwo public participation na nginya ekuo ona nenda-ini na social media ekuo na Wanjiku ni aheanire woni wake na makiuga ithu tutirenda finance bill ino ikorwo igoti mutikogerere hano finance bill ya 2023-2024 matiathikiririe muingi magithie maki-implement na niyo iracharijagwo ni igoti-ini maki-implement undu uria muingi utahetũkirie tuyoka 2024-2025 muingi ukiregana nayo bunge ni undu wa kwihura githuri magithie makihetũkia undu uria muingi waregana nayo ni monire kanyoni wa ngethe kanyamu kau magika atia magikanja tondu ni marega guthikiriria muingi na hindi ciothe urarega guthikiriria muingi ukoragwo we dissatisfied utigagwo we dissatisfied na polarization thaici no mgucanio wikuo thaici ona uria turi ni undu wa thirikari kwa guthikiriria kindu gitagwo Wanjiku uria maumerire makimwirira maundu maingi matarahingia ni undu wa kwa guthikiriria Wanjiku uria arenda na ti uria inyu muroka gutwira uria Wanjiku arenda thirikari yake atia irore maundu make ni undu wa kogo nikio kwina muvurutano kwina mugucanio wa muingi nake na thirikari Gen Z mugomo wa Gen Z utumite nginya IMF icoke boardroom iga consider ringi maundu maria tondu hindi ciothe waga gu consider muingi uri gucokagia drawing board uthie uthondeke maundu macio renda guturehera nginya uri thikiriria na nginya kaundu kau ka public participation tungiaga gwikira kinyi na tuhe muingi hinya wake uri agirire gukorwo nayo uti hindi ciothe twikoragwo tuki waste time na tukawe public resources na ni kaundu tungiota go solve mundu angiota gufuata watho uria wi katiba-ini ya Kenya ndaika imwe tu ndenda twambe tuiguanire atiriri haha kwina maoni tugikorwo twina mo meciria-ini uria tungenda watho uge
na kwina uria watho uge Ugite. mau maundu meri tofauti muno watho thaa ici ugite atiriri No you consider mawoni ma muige kana you just doing it for the sake tareke gwire No, these people are doing it for the sake of doing it's it. a very the law is very clear eta muigi aheane maoni no ndigwite atiriri maconsider No. Kwanyita ndirakwira atiriri Watho ugite no uconsider muigi. wita muigi Muigi wakimwita aiko ni ureta muigi wakimwita kiate iko nduraconsider undu uria reka. Wamwita kiate. Twitaga atiriri the letter and the spirit. The spirit niyo twiraga atiriri watho ugite twike public participation watho ugite maoni ma muigi marorwo no the letter is silent on that. Gakwira atiriri ona thaisi mubunge wa gwaku kana MCA ndari ya gwita gukwira ni arenda gwaka kirathi na irathi to cirako ndiga no anyita tondu kwatho ugite atiriri project yothe iratumira mbeca cia muingi kamuire implementitwo gwikwe na public participation no thaisi wajikwathi ya kuhura makofi ikihingo na nikio utakona riri Castro ati mubunge ni ugite atiriri kirathi giki giakwo ni Castro kirathi giki kiatumira milioni 3 kirathi giki contract iri huana o magaga patroni project magi mothe me silent ndika no anyita kuna nikio na igure after talk twa we maundu maya mothe ma public participation ni tona hena gap nene muno na nikio na nginya andu makiuga atiriri ni uru muno kuga ati deputy president kana president impeachwo ni abunge only asagurito ni Wanjiku but the constitution does not say that ndika ni turaiguana ndika ni twathiranira ati hena uria katiba ni ingi uria kiuga public Wanjiku deputy president agirwo ku impeachwo mathenya maria twatigire agirwo ku impeachwo ni Wanjiku aiko mubunge arendekana 30% ya kura cia constituency yake niki kiratuma deputy kana president impeachwo ni andu matangihura bathi imwe ndika no anyita hau koguo na hau tukiuga ati watho ugicenjio leke clause ino ya impeachment icenjio na turi hau cojia wathoria muheshiri toro iyo ni discussion ya turadiria thaa ici na turania Wanjiku ari hathini wa ndeto ino yothe na andu marakorwo makiuria kana ni guteithio turateithio thaha njuge gotono in simple terms ni toro o turaharia maundu maya mothe ri kwina maundu maingi muno very serious marathii na mbere taru senate ni roya mawoni ni enda kuongerera term limit ya atongoria from 5 years to 7 years na utikari ukarugo na rakire na ngejerwa raugire nao from 5 to 4 years but you see maundu tamaya turahuthia uguo take tugacoka tugakora maundu tamaya matuika implemented kana ni twakira hau na tugekora horu muno makiria leke ngwira atiriri ngukwira ni gukwira ndita mweshimu uria twekaga twakirita ikiwivu ground na gukwira atiriri ngukenya mbe gucokia thutha hanini ithe twikuria Kiambu ni twarehire maundu metagwo kacuba kacuba ikihurwo ni atongoria matongorete mweshimu wetagwo wa Mucomba waitu tuni araia no uria mebata kwimeteraga Wanjiku wa mane atiriri o marenda president yoke na nyamu iyo makorwo nio mara manage ithe tiyo yokire gitwo kazi mtaani twarie ma eto kazi mtaani ikineo abunge kiria andu yona ni tareke ngwire I usually listen so much to what the politician are not saying thikagiria muno uria matarauga ukira uria marauga okay thikagiria muno tarudi gukuhitha nona impeachment ino ya Mheshimiwa Rigathi ayo thorona maki to and fro niti hau hatire interest ya Wanjiku ni kumeka na ku destroy career ya aria angi ni ndironeka ati ni ndira support Gachagua koguo ni Wanjiku rauga atia ndirathikeria Wanjiku ni turi akadu muno na kenyikire emotion hari eri ni twanyita na twarikana wega atiriri oya guti mundu ari rukana atiriri finance bill ni ndahitukirio na mubunge Castro ni ahitukirie riu thaa ici kiu ni kiariganire twarikana Castro ni aragwithirie ne tuge Castro haria finance bill avotete no thaa ici Castro avoti yes Rigathi athie koguo da create another ndetheria handu hangi aiko ni ndaruta wira ngwamba guthikeria Wanjiku rauga atia Wanjiku aiga gikao koguo ngathi against ngakwira atiriri Castro and to make the long story short like twarie uria ukihuana na especially ithi twita Wanjiku wa kirima hena a lot of issues twagirwo ku address na gukwira ma gutiri andu mena demetaga educated fools gutiri andu mafuata emotions ta ka kirima nikio igwa guku kirima tugetha kura ni ndi mwana wa ndigwa
ni mwana wa Single Mother ni njitagwo wang'ania kurehe emotions na mwihoko no ngienda gutongoria siasa-ini uraga indo igiri uraga githomo na urehe ng'aragu nigetha ngithi kuria gwakwa ground ndirathi na mutu no ndinathi na bara Wanjikuyu niwe wendie mugathe president Uhuru atiriri tutiriaga bara thaici no urathi kuanira mundu agithi kumuthika koguo ndukana ungifuata kinya kirikaniro-ini Musa angiafuatire Wanjikuyu matingiakinyire kuria ithe Wanjikuyu tuwa kaba tucoke kuria turi he handu mwita mutongoria you have to put your foot on the ground uge aca ni ngiaka thoko ya witeithie ni twaruire na andu muno na mundu witeithie no wakuire njugite thoko igwakwa haha na ngiruta mbeca ciakwa ndirarikana muthenya ucio ndĩrutire ngiri 36 ku make sure mundu uria makete hau ni magathi na ndangĩmarĩha mĩeri 6 nyũmba nĩ twanyitwo marĩha ngiri 2,200 nigetha manjebutire thoko ya no andu acio ngĩmakĩra thoko nĩ maregaga thaa ici marĩagĩra thoko ĩyo ndika no anyita so as per now hena ũrĩa tũngĩenda ĩno ũraigua long time ĩno ya mĩaka 7 mĩaka 4 na nĩkĩronia nginya Serengei yaehwo ũcio nĩ ũndũ hena ũndũ tũrenda ku attach political emotions kithi ni kaundu kangi ku rise emotions ya Wanjiku no na andu aria no na uria marabanga after gutwebutiria mundu witu riu marenda kuongerera tamu yao mararegire kurehe mundu ungi nikito uria agikuyu abunge marehire mutusi tondu metusi gutiro ndu ngekire hau no guthoma kiria areheirwo koguo ino yothe ni siasa cia 2027 Nikuyarira. Thank you. Nikuyarira. No makiyarira na ithuĩ no nginya twĩyarĩre mwĩroreri na nĩkĩo twĩhana nĩgetha tũranie o mareyarĩra nĩgetha matũre itĩ-inĩ icio mabuthĩre hau. No ithuĩ na ithuĩ atĩa nĩkĩ kũrĩa gwa Cina carĩ andũ maraigwo no kĩrĩro no tũraria kũrĩa thĩinĩ wa magoti no tũraria Gachagua na Ruto no tũraria cia landed judge na senior counsel rĩu ndwathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa nyamũ ĩno ĩrokire nayo atĩanga no nginya ũrigitwo na mbeca cigana ũna tarĩ ithuĩ tũheanaga kũrĩa ndagĩtarĩ ndiũ kana makwamba gũcompel ndagĩtarĩ okorwo athiĩ maternity ndũgakĩragĩrio 4,000 kana 5,000 gwĩtio mbeca tondũ no nginya gĩcomply na iria thirikari irakĩruta na iria na ithuĩ tũrakĩruta rĩu ici nĩcio ciũria iria tũrenda kũrania thaa ici hĩndĩ ya mahanda nĩ ikinyire nĩ njũĩ rĩu andũ nĩ maharĩirie mĩgũnda mbura yerekeire kũringa twambie kũrania ũhoro wĩgiĩ mbegũ na ũhoro wĩgiĩ thumu na maĩ ma kũrĩma mathire ku by the way tondu no amika kwani na demu ciakagwo riu ciathire ku kai demu ici cikoragwo cirĩ cia kwĩrĩrwo na tugakinya harĩ hamwe karĩ hĩndĩ thimo cia mũgĩkũ irahinga atĩ kwĩrĩrwo ti kũnengerwo karĩ hĩndĩ tũrahingĩrio atĩ gũthekio ti kwendwo nĩ rĩrekagia itimo we ndenda twĩkĩrie tũgĩcoka twĩna mheshimiwa Masha haha gũkora mwena wa wĩteithie no nĩ former araugire kwamba kwĩrutĩra wĩra wake nĩ njũĩ arenda kũgana mũrurumo ndiamenya arenda kũgana mũrurumo okay twĩna mheshimiwa twĩna Castro onake nĩ tukamũcemia kũrĩa thaa